thothaitĩ wa kaunti. Harĩ kũhĩtana na wĩici wa kahũa, rĩu thothaitĩ nĩ nginyagia ciandĩki agitĩri a kũigana na irĩhagĩre kahũa insurance nĩguo ona kangĩiywo mũrĩmi nĩ arĩrĩhagwo hathara yake. Ndeto ĩno nĩ ĩkenereirwo nĩ arĩmi a kahũa arĩa twaranĩirie nao. Kĩndũ kĩa mbere maratũcokagia thĩna ũũ, tondũ tuge rĩu no watue kilo ciaku ta 5,000 umenye rĩu no ũrĩtinio kinya society general nĩ ũndũ wa kũrĩba mathirĩ acio. Kuona rĩu mũrĩmi nĩ arabinyĩrĩrĩka. Rĩrĩa andũ maroparĩti na mathirĩ makorwo gũtirwĩra mareka maruta wĩra wa zero nĩ ũndũ nĩ ũtaĩra wa gĩthiũrũrĩ. Mũgakomba gũkũ mũkarĩha kũrĩa, koguo andũ nĩ matũraga wĩra ũtarĩ mwega. No rĩu thirĩ ũcio ũrĩbĩtwo society nĩ ikũrani na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thirikari takorwo no ĩbote gũkinyanĩria maũndũ macio ũgĩkorwo ũrĩ ũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa kũramata ũrĩmi wa kahũa. O kahinda-inĩ o kau, nduthi ya mamĩnĩsta nĩ hĩtũkĩtie honge iria iramataga sekta ya kahũa igacĩrithio nĩguo kuongerera magetha ma kahũa nginyagia metric ton 200,000 o mwaka gũkinya mwaka wa 2027 na ho kwagĩrithia gĩkĩro na mũcamo wa kahũa karĩa gakũragio gũkũ bũrũri-inĩ. Maya matanyĩtwo kuongerera mbeca iria bũrũri wonaga kuma wendia wa kahũa thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Na rĩu kĩama kĩa arutani a thukuru cia secondary KUPPET nĩ kĩrutĩte mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ gĩkĩenda kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani a TSC gũcokia wĩra arutani a JSS arĩa marũgamirio wĩra gĩkiuga TSC nĩ rathiĩ mũgarũ na watho. Kĩama gĩkĩ gĩa KUPPET rĩu kĩhete TSC thikũ 14 kũharĩria gĩikaro nĩguo gũcaria kĩhonia. Ona thutha wa kĩama kĩa arutani a thukuru cia secondary kũiguithanĩria na TSC atĩ arutani a JSS matigatũngio ihera thutha wa gũtiganĩria mĩrũrũngano na gũcokereria wĩra. Kĩama gĩa KUPPET kiugĩte TSC nĩ ragararire wĩiguithanio ũyũ thutha wa gũtigithia wĩra arutani 742 a JSS makĩrĩkana kwaga gũcokereria wĩra tarĩki iria ciiguithanĩirio. So this action of terminating some of the teachers is in bad faith because for us we had agreed with the commission on the roadmap of bringing sanity at the JSS. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, mwandĩki mũnene wa ihinda wa kĩama gĩa KUPPET Moses Nthũrima augĩte TSC nĩ ragararire watho kuona thengia ya gũkorwo arutani aya matinaheo notithi mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ndĩnarũmĩrĩrwo mbere ya kũmarũgamia wĩra. You must first of all give and show cause why you should not be interdicted. Then you are called to a committee that will interdict you. Then you will be heard again by the commission, and after which you will now, in case you are found guilty and dismissed, you will appeal, and that is the only time they shut the door of employment. Kĩama gĩa KUPPET rĩu kĩrutĩte mũkana wa thikũ 14 kũrĩ TSC gũtabania gĩikaro nĩguo gũcaria kĩhonia kĩa ũrĩa arutani aya megũcokio wĩra. Ikinya rĩrĩa maugĩte rĩaga gũtacũkio megũtĩmĩra igoti-inĩ. The union is considering moving to court because this is unfair, it's unlawful. We may want to call on the teaching fraternity on demonstrations because once one of us has been touched, all of us have been touched. How do you tell these young people that their jobs have been terminated? They have no hope. Ona gũtuĩka arutani a JSS matirĩ rungu rwa kĩama gĩa KUPPET, kĩama gĩkĩ kiugĩte gĩtikwĩrorera rũciũ rwa arutani aya rũgĩthinĩkanio kuona thukuru ciao irĩ rungu rwa gĩkĩro gĩa thukuru cia secondary. You can go to court on behalf of a group, or you can go to court on behalf of somebody who cannot move. So those rights are there. So we shall be perfectly within our rights. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ TSC mũthenya wa ira, arutani 10,348 nĩo mahetwo marũa thutha wa kwaga gũcokereria wĩra tarĩki 13 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Ona kũhanĩrwo ũguo makĩheo ihinda rĩa kwĩyaria na gũcokereria wĩra mbere ya tarĩki 22 mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ
kuria no arutani 9,666 mekire uguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Na rĩu reke tũhũgũkĩre ciĩgiĩ ũteti. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩagĩire kĩene mĩario ya mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa akĩmũkuruhania na kũhũra ũteti wa icagi-inĩ ona thengia wa gũkorwo athurĩtwo gĩkĩro kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wagĩrĩire kũrongoreria ũteti wa kũnyitithania a Kenya othe. Rigathĩ ũrĩa watinda kaunti-inĩ ya Mombatha augĩte gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩhumo gĩa kũrĩa aumĩte, noguo gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũnyũrũria ũrĩa ũngĩ rĩrĩa araranĩria na andũ kwao na rũthiomi rwao. Rũgamano ya kĩũteti ĩrĩa ĩgomeire thirikari ya Kenya Kwanza na makĩria ĩgĩkuruhania atongoria matiganĩte na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua ndĩgũthiraga yatĩra thutha wa Gachagua kũnyũrũria mĩario ya mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa kiumia kĩhĩtũku kũrĩa mũkuruhanirie na kũhũra ũteti wa icagi-inĩ handũ-inĩ ha ũteti wa kĩbũrũri kũringana na gĩkĩro gĩake ta mũnini wa president. Nataka ni mkinikubalia nirudi Nairobi nikae alafu niende kwa village. Unajua kila mtu wako pahali alitoka. So kila mtu wako na kwao. Hii Mombasa hii ni kiwanja ya kuja kutafuta riziki. Hii Nairobi tunaishi ni kiwanja ya kutafuta riziki. Lakini mwisho kabisa si unajua pahali utarudi. Gachagua akoretwo mũhari wa mbere kũhinyĩrĩria bata wa kũgĩa na ũrũmwe gatagatĩ ka atongoria na mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, ũndũ ũrĩa mũcũngĩrĩirie gũtũngio ũregani mũnene nĩ atongoria angĩ thirikari-inĩ arĩ hamwe na President William Ruto, othe makĩmũkuruhania na kũhunjia ũteti wa kĩndũrĩrĩ ũrĩa nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. Tuache madharau, tuache. Let's be simple people because it's good to be simple. And let's not pretend that we are what we are not. And nobody should ever feel embarrassed about your origin, your identity, and your language. Hizo vitu ulipatiwa na Mwenyezi Mungu bure without any application. And God never told you where to be born and among which people. No igũrũ rĩa maya Gachagua ndaroneka gũcenjia mũrũgamo wake wa kũhinyĩrĩria bata wa kũrĩmĩra ũrũmwe kuma gĩkĩro kĩa matũra na kwambata nginya gĩkĩro gĩa bũrũri wothe, ũmũthĩ akĩhinyĩrĩria bata wa andũ kũhĩmbĩria kĩhumo kĩrĩa maumĩte handũ-inĩ ha gũkanĩrĩra. I don't know why anybody would have a problem with where we all come from, because somebody comes from somewhere, and that is the truth. And everybody should be proud of your origin and your identity. And nobody should ever make you feel embarrassed about your origin and identity. Rigathĩ akwaragio hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ataaramu a wendia wa ndawa cia kũrigita mĩrimũ ĩtiganĩte mwena wa gĩcũa-inĩ, kũrĩa mathingatire gũthaitĩra wĩra wao kumana na kũingĩrĩrwo nĩ tũrĩa nĩme arĩa magũraga marũa ma ataaramu aya na kwambĩrĩria wendia wa ndawa, ũndũ ũrĩa macokaga gwĩkuruhania na biacara cia ngungo na ũguo kũmathũkĩria rĩtwa na wĩra. How would you, after spending those years all the way from primary to high school to university and getting a license to practice, and you give it to another character for some little money? I think it's very insulting to yourself. And that is how we have ruined our people. Because those are merchants. They don't care. They have no professional ethics. They will sell anything to anybody as long as they make money. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunyana. Na mũingĩ wa matũra ma Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga marokire kũhinga barabara ya Kutus gũthiĩ PI magĩteta kũrũgamio kwa waki wa barabara ĩno na maihũrĩtwo nĩ marakara. Aikari aya nĩ mathararirie mĩhang'o ya ũkui kwa ihinda makĩhinyĩrĩria kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti gũcokia kĩgĩna kĩa waki wa barabara ĩno. Wainaina Wakĩarie ena riboti ĩno.
Nĩ aikari a matũra ma Mũrindũko amwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga maihũrĩtwo nĩ marakara makĩrũrũngana na kũhinga barabara ya kuma Kutus gũthiĩ Kĩmbĩmbĩ nginya PIA magĩteta kũrũgamio kwa waki wa barabara ĩno. Barabara ĩno ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kũrĩ aikari kuona mweri mũhĩtũku mũndũ ũmwe nĩ akuire thutha wa gũthererio nĩ mũiyũro wa maĩ agĩkĩra ndaraca-inĩ ya rũĩ rwa Kiĩ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirio kũnyitana na gwĩthondekera barabara ĩno. In fact nĩ tũrarĩa thĩna mũingĩ biũ. The shortest way ya gũthiĩ Kĩmbĩmbĩ nĩ kuma Togonye kũgera Kajiji gũthiĩ thibitarĩ ĩyo nene ya Kĩmbĩmbĩ. But sio hivyo kunafanyika. Tucokaga either PIA na bado ona barato njega nĩ kũrĩa kũrageria kwagagĩrĩra tuketha wagĩrĩru tugacoka ya PIA kana tugacoka ya difatha tukĩgũaga ti atĩ nĩ tũgĩthiaga twĩna wagĩrĩru. Kũringana na aikari, waki wa barabara ĩno wambĩrĩirie thirikari-inĩ hĩtũku kũrĩa mwene kandarathi athondekire o kilomita 10 tu na mĩhang'o ĩno ĩgĩcoka kũrũgama. Mũndũ wa mbunda barabara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩna mathĩna maingĩ mũno nginyagia mĩkaro na marima. Bikibiki citũ nĩ irathũkĩra mũno barabara-inĩ ĩno ona nginya gũthũkia soko na indo cia nduthi no gwigĩre goro. Tũngĩkũboya mĩrĩ maingĩ mweci mũno twathurire ma ũkinya riboti kwa president tũcokerwe mbeca cia barabara ĩno tondũ tũrigwo nĩ irathire. Nĩ maugĩte barabara ĩno nĩ ya bata mũno kũrĩ o makĩria harĩ gũkinyĩra ũtungata wa ũrigitani hamwe na wendia wa magetha mao, na rĩu matigĩtwo na wagagu na hathara kumana na indo ciao gũthũkĩra mĩgũnda-inĩ. Arĩmi nĩ tũhutĩtio atĩ indo citũ gũtirĩ kũndũ cirathiĩ. Ongoro nĩ nyanya tũrona nginya nĩ gũmĩte tũramĩte. Of which nyanya nĩ bati gũkorwo gĩthiĩ thoko. Nĩ ũndũ wa ndũĩ tondũ ona ngari iria iroka gũtũgĩrĩra rĩ mũndũ aroria njĩra hana atĩa akaga gũthiĩ. Atongoria a gĩcigo gĩkĩ matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa tene wa Moi Alfred Erito na ũrĩa warĩ mũnini wa gavana Peter Ndambĩri nĩ manyitanĩire na aikari aya makĩhinyĩrĩria thirikari ĩcokie kĩgĩna gĩa thabari ĩno nĩguo ĩrĩke na ihenya. Mararĩra moya ta njũgũ karanga mũhuko. Mbeca cia barabara ĩno ciaheanĩtwo mĩaka 15 mĩthiru hĩndĩ ya gĩtaũ. Nĩ mwarikana? Na igĩcoka ikĩeherio. Iracokio rĩngĩ hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Kabinga. Rĩu marenda gũcieheria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩarie nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ wega mũno makĩria ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twetĩkĩrie tũhũmũkie oro hanini nĩ tũracokereria na riboti makĩria, ndũkehere mĩtambo-inĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mwezi huu wa Mei, changamka na StarTimes. Tunaleta joto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channel. Oh man, this is gonna be awesome. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa sporti, wrestling, basketball na football. A goal to send a message. Lipia subscription yako uwe connected. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channel. Changamka na StarTimes. Let's get ready to download StarTimes on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Agikoro nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria. Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku hĩndĩ rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia, hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
Nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Na rĩu mũingĩ wa itũra rĩa Gĩthũya gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro rĩu ĩrakaĩra kambuni ya ũtambia na ũheani wa maĩ ya Athi kũmarĩha hathara thutha wa mũberethi wa maĩ ma Karemeno gũtũrĩka na gũthũkangia irio ciao. Aikaria maugĩte marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu thutha wa mĩmera yao kũhoha kumana na mwaraho wa maĩ. Mathiũ Ndung'u kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niwe wena riboti ĩno. Gũkũ nĩ mũgũnda-inĩ kwa Lois Muthoni, mũtumia wa ndigwa kuma itũra-inĩ rĩa Gĩthũya Gatũndũ ya mũhuro, kũrĩa mwaraho wa maĩ kuma huhĩro-inĩ ya mũberethi wa Karemeno ũthũkangĩtie mbembe, ikwa, mĩanga, marigũ, makorobia na thara na kũmũtiga agĩtara hathara. Muthoni nĩ ũmwe wa andũ kĩhĩria arĩa mathiĩte na mbere na gũtara hathara mĩgũnda-inĩ thutha wa mũberethi ũyũ gũtũrĩka mĩeri ĩrĩ mĩhetũku na maĩ maguo kunĩra mĩgũnda-inĩ ya andũ. Nĩ kwarĩ na mbembe na nĩ kũrĩ na ikwa na kwĩna nginya mĩkorobia mĩnene ĩrĩa tũrerĩgĩrĩire gũtua mĩkorobia na nĩyo twĩrĩgagĩrĩra. Rĩu mathũkĩtie indo ciothe. No twameta moke mahinge maĩrĩ nginya ũmũthĩ matirĩ mahinga. Ona thengia ya kũhũra riboti mahinda kwa mahinda, aikaria maugĩte matigana kuona macokio kuma kũrĩ kambuni ya Athi, ũndũ ũrĩa matigĩte na guoya wa kũrwo nĩ kĩmera na gũtigwo marĩ ahoi. Meke na ihenya nĩgetha moke gũkuona no tũheirwo irio rĩu tondũ nginya twĩna andũ akũrũ mũno na nĩ atumia ndigwa aingĩ rĩu nĩ marenda nginya ũteithio gũkũ. Mahinyĩrĩirie makoragwo marorete mĩgũnda ya igũrũ harĩ kũmahe ũboco wa o mũthenya, mĩgũnda ĩrĩa thutha wa gũthũkangio matigĩte kĩgeri-inĩ gĩa kũng'etherwo nĩ ng'aragu. Mĩkorobia ĩno nĩyo ndĩrehokete na rĩu nĩwona nĩ homa. Mĩkorobia ĩrahea kĩndũ kuma 50,000 ĩno ĩ haha yambĩrĩirie kũma. Koguo nĩ ingĩenda kambuni ĩno kana ĩno ya Athi iconic compensation mamenye moke na ihenya meke assessment nigetha tumenye nĩ atĩa. Mahoete thirikari kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra nĩ marĩhwo ngarama ya ũthũkangia wa mĩmera, o ũndũ ũmwe na tĩri kuona kwa mĩaka 10 matigũkorwo makĩgetha kĩndũ. Ĩkoretwo arĩ mĩeri ĩrĩ ya arĩmi itũra-inĩ rĩa Gĩthũya gũtara hathara ya kwarahĩrwo mĩmera-inĩ yao, makĩhoya kambuni ya ũtambia na ũheani wa maĩ ya Athi kũigĩrĩrĩka. Kuma itũra-inĩ rĩa Gĩthũya, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Na nĩ gũtumũkĩte ndũgamano gatagatĩ ka ahũthĩri a mũtitũ wa Kahũrũra taũni-inĩ ya Nanyuki na maabitha a rũhonge rwa ũramati wa mĩtitũ KFS. Ahũthĩri a mũtitũ makiuga nĩ magirĩtio gũtwarithia na mbere mĩhang'o ĩrĩa makoretwo makĩruta mũtitũ-inĩ ũyũ. Maugĩte maabitha aya makoretwo makĩmagiria gũtonya mũtitũ-inĩ ũyũ kũrĩma, kuna ngũ na kũhanda mĩtĩ ta ũrĩa matũire mekaga. Kũringana na ikaria matũra marĩa marigicĩirie mũtitũ wa Kahũrũra mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, kwa ihinda iraya makoretwo makĩhũthĩra mũtitũ ũyũ na kũramata ũndũ ũrĩa rĩu matunyũkithĩtio na kwehererio moguni maguo. Kũringana na maabitha rũhonge rwa kũramata mĩtitũ rwa KFS, makoretwo makimagiria kũingĩra kuona gũtarĩ mũkana mahetwo ona kana gũkuruhanio na mahĩtia o mothe ma ũthũkangia waguo. Tondũ baba nĩ arĩ kĩrumi ndĩmuonagia mwaka nĩ twamũthikire Kahũrũra rĩ, nĩ ũngĩonekana ahe rũtha tu o mwaka ngoka ngahoya mahoya macio nĩgetha ndigate kĩrathimo kĩa baba. No ngĩkinya na haha harĩa baba athikirwo ngakorwo nĩ mũthigari, mzee unafanya nini hapa, toka na uende kabisa. Rĩrĩa twahoragia mwaki warĩ nduthi-rĩ, aya marathurirwo marĩkũ? Rĩrĩa twahandaga mĩtĩ-rĩ, mĩtĩ ĩyo twahandaga-rĩ, acio mareĩta CF marĩkũ? Ithuĩ tũraria atĩ tũhandĩte mĩtĩ ĩngĩatũrwo mbaũ no mothe tũrerwo tumĩre. Mĩikarĩre ĩyo ĩkagwetwo gũkorwo ĩkĩhocio harĩ mũtitũ ũyũ harĩ maũndũ ta kuna ngũndũ ũmwe na kũrĩma kuo, kũrĩa mũthia manyitagĩrĩra harĩ kũramata na kũhanda mĩtĩ, rĩu magĩkwĩra kwaya gũkorwo na njama ya kwambĩrĩria ũthũkangia wa mũtitũ ũyũ matekũmenya. Tiramenya nĩ kũthĩna ũroimire tondũ ũndũ ũyũ ũtũkorete tũrĩ o thĩinĩ wa forest na ona tũrĩ thĩinĩ wa natharĩ tũgĩtungata na thaa ici tũraria haha
twina mite miingi muno nathari na nitugiririo nginya guthie kumitiriria mai. Muikariri giti wa ikaria ya Kariuki Mugo augite ica ikuhĩ rũhonge rwa KFS nĩ merĩga gũtabania ithurano itakinyanĩire harĩ ikundi cia ikari, ũndũ ũrĩa ũtetĩkanĩirio rĩu makĩenda ithurano icio icokerwo na waragania. Ile mvutano iko imeletwa na wafanyikazi wa msitu. Hao wafanyikazi wa msitu wakiongozwa na mkubwa wao ndio walikufika mahali wakaona members wa CFA wanaangalia sana. Members wa CFA wanawasuia wafanye zile illegal activities wanafanya. Na hapo ndio walienda wakatafuta madivoters, wakatafuta wale watu walishindwa na kuzingatia kanuni na katiba za CFA, wakawaambia waunde kikundi. Na hapo ndio walianza kuunda kikundi ingine yenye saa hii wanasema ndio wanafaa kufanya naye kazi, na yenye imekuwa hapo kwa miaka yote ndio inafukuzwa nje iende ikae, na hata waambia hakuna mtu hata moja ataruhusiwa kuingia hii msituni. Igeria ritũ rĩa gũkinyanĩra na rũgamĩrĩri wa KFS rĩtinakinyanĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi. Na rĩu gĩkundi kĩa aini nĩ gĩũkĩrĩire bodi ya kũrũgamĩrĩra aini Kekobo nĩ kũhe kambuni ya Pavrisk marũa ma kũmonganĩria mbeca ciao. Maugĩte kambuni ĩno matiamĩkĩirie kura hĩndĩ ya ũngania wa mawoni kuona ndĩkoretwo ĩkĩmarĩha mbeca iria yongania. Aini maugĩte kambuni ĩno ĩcenjetie rĩtwa kuma Prisk na kwĩta Pavrisk, rĩu makĩenda matunywo marũa ma kũmonganĩria mbeca ciao. Wangũi wa mwĩrĩria na riboti ĩno. Thutha wa bodi ya kũrũgamĩrĩra aini Kekobo kũhĩtũkia kambuni ya Pavrisk na kũmĩhe marũa ma kũrogotagĩra aini mbeca ciao, ũndũ ũyũ nĩ ũreganĩtwo naguo nĩ gĩkundi kĩa aini arĩa marũrũnganire nginyagia wabici-inĩ cia Kekobo. Aini aya mokĩrĩire Kekobo makiuga harĩ kambuni ithano iria ciikĩtie marũa ikĩũria wĩra ũyũ, kambuni ĩno ya Pavrisk ĩrĩa hau kabere ĩtaga Prisk nĩ ĩmwe ya kambuni iria mataikĩirie kura. We have every reason to believe that money changed hands, and that is why Pavrisk was given the license. Yes. They were not deserving that license. Yes. They were not there in the public participation. Aini aya mokĩrĩire Kekobo makiuga harĩ kambuni ithano iria ciikĩtie marũa ikĩũria wĩra ũyũ, kambuni ĩno ya Pavrisk ĩrĩa hau kabere ĩtaga Prisk nĩ ĩmwe ya kambuni iria mataikĩirie kura. Makiuga nĩ nyarirĩte aini kwa ihinda iraya amu yongania mbeca ciao ndĩmarĩhaga. Hawa wanakusanya mabilioni kwa mwaka, ni bilioni 2 approximately. Tunakufa, tunaumia. Nimeimba kamua leo wakanikamua mimi. Tulikataa CMOs 3 ambazo zimekuwa, that is MCSK, Camp na Prisk. Tulikuwa tunataka transparency from the 3 CMOs. Tumechoka na kunyanyaswa. Watu tunaenda studio, tunatumia pesa zetu, lakini aturudishiwi. Nĩ mokĩrĩire mũikarĩri gĩtĩ wa Kekobo Joshua Kutuni makiuga ahete kambuni ĩno marũa mũgarũ na watho ona thutha wao gũkorwo magĩtetanĩyo. Tunataka haki ifanyike kwa wasanii na hatutoki kwa street kama haki hajapatikana. Wakati alikuja Kekobo tuliona kama tutapona. Juu sasa tulikuwa tumefinywa vibaya sana na sisi na tulikuwa tumepata afueni. Lakini ikakuwa sasa ndio mbaya zaidi. Tangu Kekobo ipewe hii nafasi, tumekuwa kila mwaka tukilia. Tutalia mpaka lini? Kekobo peke yake hata hakuna representative wa musician. Ni wao tu wanaendanga wanachukua na watu wa serikali. Makineana ihoya rĩa mendekithia mao kũrĩ wabici ya Minister Aisha Jumwa maugĩte o marenda marũa maya mahetwo Pavrisk mateanĩrio na mĩhang'o ya mbĩrĩria werũ ya kũngania kura cia mawoni, aini mecagũrĩre kambuni ĩrĩa marenda na marehoka. Namwomba waziri wetu Aisha Jumwa aite hiyo leseni mara moja iwezekanavyo na i-cancel. A fresh start must begin of licensing. Sisi tunajua hata kama ni mbaya sana, tunajua ni chama gani imekuwa ikigawa. Wasanii wanajua chama ile inafaa kupatiwa nini? Leseni. Sisi hatujui. Na Kekobo wenyewe wanajua wenye wali win fairly and squarely. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte matigũkĩra rĩngĩ na kwĩrorera mbeca ciao ikĩrika mĩhuko-inĩ ya andũ angĩ arĩa mataramacaĩra. Rĩu makiuga matirehoka ũtongoria wa Kekobo. Tunajua kwamba tunafanya entertainment in business na tupate pesa kwa wasanii. Hawa mnawaona hapa ni watu wazima, ni wazazi wako na family, na tunahitaji biashara ambazo tunafanya. Tunahitaji siweze kuwa na returns. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.
gutuhigira mohoro maitu kwa ihinda riri no wega muno makiria ni undu wa unyitaniri waku mutauri witu na njira ya Shiku Manyambura wa Wamusha ni nditagwo Mumbi wa Shege ni twirigane. Kameme TV muthegi wa ruriri. Maundu maingĩ no macenjie mũtũrĩre-inĩ waku ũngĩeheria mawatho maya mothe ũgeragia kũhingia hĩndĩ ciothe na